agoshwo. Praise God. Mwathani agoshwo. Mugwetereire njarie Githungu. Nini njitagwo Wanja Nyarari. Muthuri utaigite mutumia wega. Oke ndimuonie uria kuiga ki. Mutumia wake agacanuka ithe tiguo. I was trending for the wrong reasons. No uguo muraigua nie tiguo ngoragwo. Are you okay? In 5.7 miles. Exit to junction 15 to A46, A429. Gekonyita ogeni orege mwiroreri wito na nguririkanagia guku ni kwa Movies TV na nitucokagia ngatho muno niwe woyaga mathaa maku ugatwirorera we ukoragwo subscribete nitugaga ni ngatho cia mwanya. Muthenya wa umuthi tukumurika mundu ugwitwo Wanja Nyarari. Hihi Wanja Nyarari no ni nyina wa ciana cigana, ni muhiku kana arutaga wira uriku? Wanja Nyarari ni muiritu ona kana mutumia urakorirwo njata yake ikiriruka muno hindi iria kurakiri na farakasi cia mucii wa mundu gwitwo Karangu wa Muraya. Hindi iria kurakiri na gicanjama gia family ya Karangu, mundu gwitwo Wanja Nyarari nirio agithire muno guku nenda-ini. U ni thutha wa gukorwo agitugite mundu gwitwo Eci wa Wiri mugunda kure mwena wa Kamuru, thutha wa gukorwo akinyururitio ati agiikaraga bedsitter. Thutha ucio andu aingi muno ni makoretwo makienda kumenya hihi mutumia uyu wetagwo Wanja Nyarari no. Thutha ucio niturakorwo tugikiona ni aracerire kanitha wa JCM na guikorwo ina shock kuri andu. Uyu ni mundu maumanite na mundu gwitwo Bishop Ben Kuraya, kuona ana murihira mathire ona kuringana nao magitanaga brother kana sister. Wanja Nyarari aciarirwo ota mwana uria ungi, kuona aciarirwo kure mwena wa Kangemi, Nairobi County, na agitaga Ghetto Girl, kuona ndakireretwo ni aciari ake eri. Ona akiandika kure mwena wa Facebook yake, Wanja aratariirie ati arerirwo ni shosho wao, kuona mami wao amutigire kario kana kanini tu, ona ndaigana ku experience wendo wa muciari. Wanja ni athomire na agikura ota mwana uria ungi, na Ngai akimurathima kuria aratariria o haria hothe Ngai amuhinguragira mirango ona hindi iria agurire ngari yake ya mbere. Wanja ni nyina wa ciana ithatu na nicio John, Alessa na Ted. Ni nyina wa tumwana twiri na kairitu kamwe, kuria ningi acakayaga gwikorwo akiuritwo ni kairitu gake kamwe na tugakiuga gathi na mbere na kuhuruka uhoro.
Wanja kũrĩ mwaka-inĩ wa 1999 arĩ ũkũrũ wa mĩaka 19 nĩ athire agĩcemania na atongoria na thutha wa gwĩtĩkĩrĩka. Wanja Nyarari atarĩirie akauga atĩ mbica ciake nĩcio ciahũthagĩrwo ta cover ya magazine ĩrĩa yahũthagĩrwo nĩ CS Dr. Alfred Mutua wa ihinda rĩrĩ. Mwaka-inĩ wa 2007 Wanja atarĩirie akiuga nĩguo mwaka ũrĩa agũrire ngari yake ya mbere thutha wa gũkorwo arĩ model wa kambuni hĩndĩ ĩyo yakoragwo ĩrĩ located bũrũri-inĩ wa UK. Wanja akĩaria ciĩgiĩ kĩhiko gĩake arauga atĩ we aumire kĩhiko gĩake thutha wa gũkorwo ahikĩtio nĩ mũndũ wa mũhũraga na nĩ erutĩte o hĩndĩ ĩrĩa mahĩtania agakorwo agĩgĩcoka nginyagia hĩndĩ ĩrĩa tatawe akorwo agĩkĩmwĩra wacoka ndũkagerie gũcoka gũkũ gwakwa kuona nĩ mũtũrĩre wake athũkangagia hĩndĩ ĩyo. Wanja nĩ atarĩirie atĩ ahikĩte gwa itonga na mũno mũno kwarĩ na mũciĩ wa acirithania kana mawakiri kũrĩa aratarĩria atĩ ndarĩ nginya na freedom ya kuma nja ona angĩabatarire gũkorwo akiuma nja nĩ kũra oraga kuma kũrĩ mũciĩ ũcio. Wanja atuĩkĩte ũmwe wa gũkorwo akĩarĩria atumia gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Kũringana na rũgano rwake Wanja nĩ atuĩkĩte gĩcicio kĩnene mũno kũrĩ atumia arĩa hihi makĩhũthagia thutha wa gũkorwo ihiko ciao cithirĩte ona kana magagĩkorwo in abusive marriages iria citũmaga matigathiĩ na mbere. Wanja ararĩ mũhari-inĩ wa mbere wa mũndũ ũrĩa ũrateithĩrĩirie mũndũ ũgwĩtwo Teresa wa Karangũ gũkorwo agĩkĩrũgamia rĩngĩ gũkorwo akĩgĩa mawĩra kuona nĩwe wagĩkorirwo agĩgĩka maũndũ maingĩ akĩmũnyitithania na kambuni iria cimũtuĩte rĩu brand ambassador. Wanja Nyarari nĩ mũtumia oho nĩ mũhũri wa biacara nĩ mũndũ ũrĩithagia ngũkũ nĩ mũndũ ũthiaga na andũ a thirikari nginya kũrĩa arĩithire ciũria nyingĩ gatagatĩ gake na mũndũ gwĩtwo Kindiki. Wanja nĩ okire na agĩtheria ciĩgiĩ ũrata wao na agĩkiuga nginya mwaka ũrĩa magĩkorwo magĩgĩcemania na Wanja nĩ mũndũ ũcemanĩtie na atongoria aingĩ kuona ũrĩa etaga ithe nĩ president wa bũrũri-inĩ wa Ghana. Wanja agĩtarĩria augaga atĩ mũthuri ũyũ amuoire na akĩmũrera ta mũirĩtu wake na hĩndĩ ĩrĩa amũririe we ekwenda kĩ Wanja amwĩrire amuonie njĩra ya kũingĩra biacara-inĩ harĩ ũkui-inĩ wa ndege na hau niho anjirie thabarĩ yake ya gũgĩkorwo arĩ part ya ũndũ ũrĩa ekaga mũthenya wa ũmũthĩ. Wanja oho atarĩirie kauga nĩ oire makinya ma mamu wao kuona arĩ business woman nĩ atwaraga nyama mabũrũri ma Germany ũndũ ũrĩa Wanja nginya thaa ici areka na gũteithĩrĩria andũ arĩa magĩkoragwo na biacara cia taxi. Ũndũ wa mwanya wĩgiĩ mũtumia ũyũ nĩ endete mũno gũikarania na andũ arĩa matehotete kuona hĩndĩ ĩrĩa aumire kũrĩa mwena wa Kangemi Gĩtũ nĩ acokire na thutha na akĩhingũra children's home iria asapotaga ciana iria citehotete na nginya ũmũthĩ ũyũ nĩwe ũmenyaga ciana ici kĩrĩa cikũrĩa kũrĩa cigũthoma na niwe watuĩkire nyina wao. Kaũndũ kamwe kegiĩ mũtumia ũyũ nĩ ararĩria mũno andũ arĩa mateithĩkĩire mũtũrĩre-inĩ akĩonania arĩ wega mũno gũteithagia mũndũ ona ũtarenda hihi gũgĩkorwo ũgĩkĩmenyeka kuona Wanja nĩ mũndũ ũteithĩrĩirie andũ aingĩ mũno kũhingũra mabiacara na amwe ao makerũgamia gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Rĩu Wanja nĩ akoretwo agĩgĩkenia andũ aingĩ mũno gũkũ online. Ũũ nĩ thutha wa gĩko kĩrĩa agĩkorirwo agĩgĩka mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa gĩgĩtigire a Kenya na ciũria nyingĩ. Wanja nĩ ũmwe wa arĩa kũratuĩka mateithĩrĩirie mũndũ gwĩtwo Bishop Ben gũgĩkorwo agĩgĩkinya bũrũri-inĩ wa UK. Mũthenya wa ũmũthĩ Wanja atarĩirie atĩ rĩrarĩ ihoya inene kuma kũrĩ Bishop ono hamwe na mũndũ gwĩtwo Reverend Joy
gwikorwo agigiteithiriria mundu gwitwo Bishop Ben gwikorwo agikinya bururi-ini ucio wa UK. Na thutha ucio Wanja ni atheretie na akauga ati mundu gwitwo Bishop Ben ni brother yake na kuria maumanite nikuo kunene. Augite amuteithiririe kuona ni umwe waria anona magikura na ni akuite grace kuona hindi ria mathinikaga na mundu gwitwo Bishop Ben magiteithania na nginyagia riu ani andu mahuranagira thimo kuona ati ni magiteithikire na o eri ni magitwikire successful na nikio nginya umuthi uyu akorirwo agigitiga a Kenya na ciuria nyingi muno gwikorwo we niwe gwikorwo akirugamirire mundu gwitwo Bishop Ben kuria bururi-ini wa UK nginyagia hindi ria gwikinya ugicoka guku bururi-ini. Hihi niki wenda gwikorwo ugikimenya kigi mutumia uyu? Macio no manini maria twakorwo tugikirika kuria page-ini yake ya Facebook na tutinagikorwo hihi tugikioya maundu mothe kuona ni mutumia ugikoretwo biacara-ini nyingi, ni mutumia ukigireire maundu maingi agukiumanirira na hindi ria njata yake yambiriirie gucaina. Wanja augaga ti hindi Ngai akimurathima kuona hindi ria akire na maundu manene Facebook ndiokite na gutiakire na negativity iria ikire kuo muthenya wa umuthi. Oho Wanja ni atheragia ritwa riake akauga wenda kiri uria andu marakimuoire guku na njira ya online kuona aragiukire kugerera rugano rwa mundu gwitwo Teresa wa Karangu. No nyende undigire comment yako comment section-ini unjire hihi we niki ungikenda gwikorwo ugikiona mutumia, ungikorwo ugikenda gukimenya kigi mutumia uyu, kana hihi niki uthomete na mundu ugugwitwo Wanja Nyarari kuona ni mundu wina indo nyingi na ni mundu mwinyihia kuona ona maundu mamwe make matikiukaine guku nenda-ini cia ukinyaniria na ngagikumakia ati mutumia uyu ni akionete indo nyingi nginyagia ona ndege yake ya ukui. Ni kuonania ni mutumia mwinyihia ona maundu maingi make ndakirehete guku online. Ni tukoragwo tumagaritwo ni kambuni ya Gikomba Pure App no ukumiona kuria mwena wa Play Store kana App Store, umi download iguteithagiriria kwendia na kugura kiria giothe urenda guku online.